Arutwo 869 na 782 nio mekire kigeranio gĩa KCSE mwaka mũhetũku, na rĩu mĩeke yao ya gĩthomo kĩa igũrũ nĩ irekereirio nĩ thirikari, mĩeke ĩrĩa yanagĩrĩrwo mweri-inĩ wa gatatũ. Kĩrugũria mũtambo wa kũrora mĩeke ĩyo na wa kũiga rekondi ya bithi cia arutwo a yunivacĩtĩ, Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu oigĩte arutwo 173 na 127 nĩo mararĩ na grade ya C+ na ũguo kwĩgira na mweke wa 1 kwa 1 yunivacĩtĩ-inĩ. Rĩrĩ kĩhĩri kĩa arutwo matanyihĩire 700 morĩtwo nĩ mweke ũcio. Yunivacĩtĩ 39 cia mũingĩ, 33 cia andũ kĩũmbe na cukuru 205 cia kothi cia moko nĩkuo arutwo acio matanyitwo kũheo mĩeke. Inform all the 173,127 candidates who attained the minimum university entry grade of C+ in the 2022 KCSE examination that they qualify to be pressed to degree programs. Arutwo arĩa marĩ na grade ya C gũikũrũka othe megwĩtwo cukuru cia kothi cia moko. And I want to repeat that we have over 500,000 opportunities in our TVET institutions, and what we have done, we are linking a number of our TVET institutions with other international institutions. You know, the other day, the Chancellor of Germany was here, and we have started working on an arrangement where we will even have an exchange of students between here and Germany. There are opportunities which you are also aware that were given to the tune of 250,000 skilled laborers who can be able to move from Kenya to work in Germany. Thirikari nĩ ĩranĩire kũrĩhĩra arutwo 45,000 bithi yothe arĩa moimĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku no mekũrĩhĩrwo yunivacĩtĩ cia mũingĩ. The grant that we give, the scholarships, will only be given to public universities, and those who wish to join private universities will only access loans from higher education loans. Arutwo merĩtwo no marore mĩeke ya kũrĩa metĩtwo ceceni-inĩ cia Huduma 52 iria inyagĩtio bũrũri-inĩ. Machogu acokete akarugũria monanio ma ũthundũri wa indo ngũrani iria ithondeketwo nĩ arutwo a yunivacĩtĩ wa Nairobi. Monanio maya megũthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ gĩothe na ũyũ nĩ mwaka wa 7 kuma mambie. Harĩ arutwo 869 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE, 500 ao nĩ mahetwo mweke wa gũcagũra cukuru cia kothi cia moko rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra harĩ cukuru icio. Ngĩribotera Inooro TV kuma yunivacĩtĩ-inĩ wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.